Kaunti ya Kilifi ni yambĩrĩirie kũrĩa maabitha rũhonge rwa ũthuthuria mahotire kumbũria mĩĩrĩ mũgwanja. Ihinda-inĩ rĩu maabitha aya nĩ mahithũkirie tũburi tũngĩ 26 mũtitũ-inĩ ũyũ wa ĩka 800, tũburi tũrĩa tũrekwĩrwo tũthikĩtwo arũmĩrĩri a ndini ya Good News International arĩa makoretwo makĩhinga kũrĩa na kũnyua ta ũrĩa arĩ watho wa ndini ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũhunjia Paul Mackenzie. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno. Gũkinyĩria hwaĩ-inĩ wa ira, maabitha a ũthuthuria marahotete gũkũrana tũburi 27 gũgĩkwĩrwo kwaya gũkorwo kũrĩ tũthikĩtwo makĩria ya mũndũ ũmwe. Ũmũthĩ mĩhang'o ya kumbũria tũburi tũtũ nĩ yambĩrĩirie ĩgĩtabanio nĩ maabitha a rũhonge rwa ũthuthuria magĩteithĩrĩrio nĩ aikari, kũrĩa mahotire gũthikũria mĩĩrĩ 3, ũmwe ũthikĩtwo ũrĩ wiki na mĩĩrĩ ĩngĩ 2 ĩrĩa gũthikĩtwo kaburi-inĩ kamwe. Tuko hapa katika kufanya exhumation ya miili ya wale watu ambao walikuwa wamesuspectiwa kwamba wamezikwa hapa. So far we've confirmed that 3 bodies have been exhumed already. It seems there are almost 2 children in the two graves. And these are very heartening. It is something which is affecting emotionally, that the innocent children can be forced to death. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, maabitha aya nĩ mahotire kũhithũria makĩria ya tũburi 26 makĩria. Kile tuna suspect na kile tumeona, there are more other graves, more shallow graves ambazo zimespotiwa hapa na DCI, about 58 shallow graves. So what we are looking at is, kulingana na vile tumeona, katika grave moja unaweza pata watu 2 ama watu 3. So preferably labda kunaweza kupatikana zaidi ya watu 100. Tumeona most of the victims wenye tuko nao hapa leo ni wanawake na watoto. Na kama watoto ndio wengi ambao ni victims mahali hapa, inamaanisha it's a danger to the next generation. Kũringana na Mathias Shipeta kuma gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ kĩa Haki Africa, mĩhang'o ĩno yaya kuoya ihinda makĩria, makĩenda thirikari kuongerera namba ya maabitha nĩguo kũhĩka mĩhang'o ĩno. This amounts to what we believe is massacre, bigger than almost the Wagala massacre and any other massacre. Kaburi zinazidi kwa nyingi, kila kukicha zinakuwa identified mingi. So tunataka multi-agency approach in a way that hii exercise iishe haraka na tuanze kutafuta hiyo process ya justice iendelee kwa haraka. Naona mĩhang'o ĩno ĩgĩthiaga na mbere, andũ makĩria arĩa makoretwo magĩcaria endwa ao no mathiĩte na mbere kwĩyumĩria. I was here in search of my loved ones. My in-laws are missing. My wife, dad, and their mom, they are all her siblings. You've been searching for them I've been searching for them for about 2 weeks now, since date 8. Mũthenya wa ira, maabitha aya nĩ marahotire kũhonokia andũ 3 arĩ hamwe na mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 14 arĩa marakũrĩirwo maitho nĩ gĩkuũ kumana na ng'aragu, na nĩ thutha wa gũkorwo makĩhinga kwa ihinda iraya. That the police are following up on this matter, but kama ingekuwa imefanywa kitambo, I believe tungekuwa tumeokoa maisha ya watu wengi. This is massacre. Many Kenyans have died here katika ile kufata dini potovu, dini ambayo ilikuwa inafanya watoto wafunge na baba zao na mama zao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Tũgĩthina mbere, rita milioni 1.7 cia njohi ngananie nĩ irĩkĩtie gũitwo na ndawa cia kũrebia cia mũigana wa mamilioni ma mbeca irĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi birigiceni-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kũhũrana na kĩng'ũki kĩa njohi cia ibango na ndawa ici. Ihinda-inĩ rĩu, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ atongoririe kĩgomano kĩa arũgamĩrĩri a wadi kuma kaunti-inĩ 5 cia gĩtarũ kĩa gatagatĩ wa bũrũri arĩa meranĩire gũthondeka mawatho marũmu ma kũhĩtana na njohi ici gĩtarũ-inĩ gĩkĩ.
Kũringana na riboti irerekereirio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo, birigiceni ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ thirikari ya kũhĩtana na njohi cia ibango ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia nĩ ĩgĩte na maciaro mega mĩeri 2 kuma rĩrĩa yambĩrĩirie. Omolo ugĩte thirikari ĩgwĩka ũrĩa wothe ĩngĩhota kũnina thũgũrĩ ĩno ya wanangi na ũthũkangia ũrĩa umanaga na ũthondeki, wendia na ũnyui wa njohi ici. Nginyanagia na rĩu lita milioni 1.7 cia njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie nĩcio irĩkĩtie gũikio ngono na igaitangwo, kũrĩa njohi mũthemba wa Kangara nĩyo ĩtongoretie kwa ũingĩ na lita milioni 1.6 harĩ njohi ĩrĩa nyitĩtwo. Njohi cia Busan na Chang'an nĩcio cia kerĩ kwa ũingĩ, kũrĩa lita 330 na 824 cinyitĩtwo. Gũkũ nacio njohi iria itakinyanĩirie ikĩro cia gũthondekwo ikinyitwo lita 112,915. Oho, Omolo nĩ acakaĩte kuongerereka kwa ũnyui wa bangi, kũrĩa mĩthogoto na mahiga 347,944 marĩkĩtie gũikio ngono igũrũ wa tani 4 cia bangi iria inyitĩtwo. Icigo cia gatagatĩ ka bũrũri, irathĩro na Rift Valley nĩcio icigo iria itongoretie harĩ wendia na ũnyui wa bangi gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu Omolo nĩ eranĩire thirikari nĩ gwĩkĩra thĩng'a mĩtaratara ya kũhĩtana na kĩng'ũki gĩkĩ ũndũ ũmwe na gũthaitĩra andũ arĩa matuĩkĩte ngombo cia ũhũthĩri wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. O kahinda-inĩ kau mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ atongoririe arũgamĩrĩria wodi kuma kaunti cia Murang'a, Nyandarua, Kiambu, Nyeri na Kirinyaga kwarĩra ũrĩa mbunge cia kaunti ikũgathĩka mawatho maritũ ma kũhũrana na kĩng'ũki gĩkĩ kaimana. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩu MCA nĩ maiguithanĩirie gũthondeka watho magĩteithĩrĩrio nĩ mawakiri na mũtongoria wa rĩngĩ mbunge Kimani Ichung'wa, watho ũrĩa ũrĩhũthĩkaga gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. The members of the county assembly have agreed that there is a gap in terms of the law, and that is why we are having a problem in mushrooming bars and wines and spirits, and they have agreed that there is urgent need to fix the law, to come up with laws that are deterrent and that will govern the licensing of bars and also spell out heavy penalties for those who violate the law as a way of dealing with the situation. Watho ũcio warĩka nĩ ũgatemanio kũrĩ mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ wĩkĩre mawoni mao na thutha ũcio maũhĩtũkie. And that will be a big milestone in terms of regulating that sector that is giving us a problem. Rigathĩ akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũrana na wendia wa njohi cia ibango gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, kĩrĩa nĩkĩo gĩkuĩire mbũri ta tha na gũtiga mĩciĩ mĩingĩ na kĩgirĩko gĩa ciana na athuri arĩa morĩire njohi-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Tũikĩrie na riboti ĩyo, ndũgetĩkĩre gũthiĩ kũraihu, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Hey kids, burudika na Star Times. We have lots of exciting shows to brighten up your world. Are you ready, kids? Aye, aye, Captain! I can't hear you! Aye, aye, Captain! Enjoy ST Kids, Jim Jam, Baby TV, Toonami, Da Vinci, and the all-new Cartoon Channel. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet to enjoy more cartoons for both big and little kids with all your favorite cartoon friends. Wow, that's amazing!
amazing! On the road, link your decoder to the Star Times On app to make sure you enjoy your favorite cartoons on Star Times On. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet to watch fantastic channels and so many fun shows. Star Times. Enjoy digital life. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugagicokereria oro ringi ngakunyita ugeni. Etikia a dini ya Gĩithĩramu ni mambĩrĩirie gũkũngũĩra thigũkũ ya Idul Fitri ũmũthĩ thutha wa kũrĩkia kwĩhinga mweri mũtheru wa Ramadhan. Etikia aya ni magomanire iharo-inĩ itiganĩte hamwe na mĩthigiti-inĩ guothe bũrũri-inĩ nĩguo gũtabania mahoya ma hamwe ma gũkũngũĩra mambura maya. Ndũmĩrĩri nene ĩrĩa ĩhunjirio hĩndĩ ya mambura maya yuma kũgacĩrithia thayũ na ũrũmwe. Thutha wa nganja cia kana thigũkũ ya Idul Fitri ĩgũbatie gũkũngũĩrwo ũmũthĩ kana mũthenya wa rũciũ, arũmĩrĩri a dini ya Gĩithĩramu nĩ maitekire iharo-inĩ itiganĩte hamwe na mĩthigiti-inĩ gũkũngũĩra mambura maya. Kaunti-inĩ ya Mombasa magana ma etĩkia a dini ĩno nĩ magomanire kĩroko kĩa ũmũthĩ iharo-inĩ itiganĩte na mĩthigiti-inĩ nĩguo gũtabania mahoya ma gũkũngũĩra thigũkũ, mahoya marĩa matongoririo nĩ mũnini wa Chief Kadhi Sukian Omar ũrĩa ndũmĩrĩri-inĩ yake oririe mũingĩ wa bũrũri ũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia thayũ na ũrũmwe. Tunataka Kenya iwe mahali pa utulivu, tunataka iwe mahali pa amani, tunataka kila mtu atulie na watu wamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uria wari gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho ni anyitanĩire na etikia ya mũthigiti-inĩ wa Kulthum kuria ahinyĩrĩirie thirikari ĩmũrĩke moritũ ma mũtũrĩre marĩa magũmĩire mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ akĩheana gĩtũmi gĩa kĩrĩa kĩmũcũngĩrĩirie kwaga gũkorwo mĩrũrũngano-inĩ ya Azimio nĩ kũhatĩrĩrĩka kwa ũgima wake wa mwĩrĩ, no rĩu nĩ ũcokereirie. I subscribe fully to the ideology of Raila Amolo Odinga. It must be known. Mimi ni Raila na Raila ni mimi. It is only for health reasons. I've been away kwa sababu ya kiafya. Even as we speak, mimi niko katika recovering. I want to assure you, nikijisikia niko vizuri, kiafya, kikamilifu, Raila atakuwa nyuma yangu kwa maandamano. Mimi nitakuwa mbele alafu yeye ndo nyuma. Kiharo-inĩ kĩa Sir Ali Muslim Club gũkũ Nairobi, kanini na kanene nĩ megwĩkinyĩtie gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ, ndũmĩrĩri ya thayũ na ũrũmwe ĩgĩkĩrĩrwo na njĩra nene. Ningependa kadhalika kuchukua fursa hii kuombea amani watu wote waliokuwa duniani, bila kuwasahau ndugu zetu ambao waliokuwa katika nchi ya Sudani na ambao ni majirani zetu na majirani wana haki juu yetu, na ningependa pia kuchukua fursa hii kuombea amani katika nchi yetu ya Kenya na kutuma salamu za rambirambi kwa kila ambaye anasherehekea Eid, na Wakenya wote kwa jumla tuwaambia tuwatakia Eid ya kheri popote pale mulipo. Kajo ya Gĩithĩramu kaunti-inĩ ya Kericho Supkem itongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ihinda mwena ũcio Abdul Kadir Aziz nĩ yũrĩtie mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga kũrũgamia mĩrũrũngano yao na gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria mĩario kũhĩtũkĩra bunge-inĩ ya bũrũri gatagatĩ ka ngwatanĩro ĩno na thirikari. So it cannot be maandamano at the same time but partisan talk. When you toss a coin you must accept whether it's the head or the tails. So we asked them to abide by the bipartisan talks. Kũngĩ nakuo minista wa wenji wa mahiga magoro na ũtonga wa maĩ-inĩ Salim Mvurya nĩ ugĩte harĩ bata wa etĩkia dini ĩno gwathĩkĩra atongoria ao, mĩario ĩno ĩgĩũka thutha wa amwe a arũmĩrĩri kwaga kũiguithanĩria igũrũ rĩgiĩ rĩanĩrĩra rĩa Chief Kadhi rĩa kuonekana kwa mweri ũkĩonania mũthia wa kwĩhinga mweri-inĩ mũtheru wa Ramadhan mũthĩ wa ira. Wale ambao hawana uwezo wakumbukwe na wao pia waweze kusherehekea kama watu wengine. Na jambo lingine la muhimu ni kuzidi kuweka umoja na amani katika nchi yetu, kwa sababu hata baada ya Ramadhan bado tunahitaji umoja wetu na amani yetu. Na tuheshimu na viongozi wetu wakiwemo Chief Kadhi kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mvurya. Asanteni, Allah wape Eid ya furaha. Mvurya ekwaragio arĩ kĩharo-inĩ kĩa Baraza kaunti-inĩ ya Kwale thutha wa kũnyitanĩra mahoya-inĩ ma kũrĩkia kwĩhinga.
Tugethina mbere ritana nĩ rĩkĩtio kũrĩ atumia kwĩyũmba na ikundi nĩguo mahote kũgunĩka na njĩra hũthũ na mbeca cia thirikari cia kũmahũra njeki. Ritana rĩrĩ rĩkĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya Ndagĩtarĩ Stanley Kamau hĩndĩ ya kũrugũria mĩhang'o ya gĩkundi gĩa kũhũra njeki atumia ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ. Akĩaria ihinda-inĩ rĩu, mũtumia wa minista mũnene Tesi Mudavadi nĩahinyĩrĩirie bata wa kũrũmbũiya mwana wa kahĩĩ kuona aingĩ ao nĩ matiganĩirio. Francis Mwangi wa Wawĩra na riboti ĩno. Hĩndĩ ya mambura ma kũrũgũria gĩkundi gĩa atumia kĩa Baraka Women Center nĩmo marehire hamwe atongoria thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Laikipia muoroto arĩ kwarĩrĩria ũrĩa atumia aya mangĩteithĩka mũtũrĩre-inĩ wao. Mũtumia wa minista mũnene Tesi Mudavadi ũrĩa uma ũmwe wa atongoria arĩa magwĩkinyĩtie gũkũ nĩ atũngĩrĩtie mĩhang'o ya gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩhũra njeki atumia hamwe na mbeũ njĩthĩ nĩguo kũmahe mwĩhoko wa gũcangarara kwa njata ciao mũtũrĩre-inĩ. Nimefungua hiyo center, nimeona tailoring classes, computer classes, beautiful beadwork, gumbaru. Wamama wa Laikipia, they know what they want. Mnajua vile mnataka. Yes, hakuna mtu anaweza kuja hapa kueleza fanya hii, fanya hii, fanya hii. You know what you want. I am asking you, your Baraka Women Center, tafadhali ujiunde na Women's Enterprise Fund. This will make the women of Laikipia waendelee mbele. Ihinda-inĩ o rĩu Tesi augĩte mwana wa kairĩtu nĩ ekĩrĩirwo mũno na ũguo ihinda nĩ ikinyu andũ metĩkĩre kũnyitĩrĩra mwana wa kahĩĩ nĩguo kũgĩa atirĩrĩri a bũrũri matukũ-inĩ megũka. Empower a young man, you make a responsible man. When you empower a woman, you empower a nation. But when you empower a young man, you create a responsible. Wamama wakiwa busy, pombe haitapigwa huko kwa kijiji, hawatakunywa pombe. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya Stanley Kamau akĩaria thutha wa gũtuga atumia aya na irio hamwe na indo ingĩ cia bata mũtũrĩre-inĩ nĩ orĩtie atumia kwĩyũmba na ikundi muoroto arĩ kũmahotithia kwamũkĩra kĩgĩna gĩa gwĩkũria kuma kũrĩ thirikari. Tuigire Women Fund, tuigire Weso Fund na tugie na grupu tũrĩa atumia nĩgetha tũhote ũhoro wa gũkorwo atĩ atumia acio na grupu icio nĩ ciateithĩka na kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩigĩte ya gũteithia atumia. Nitahakikisha kila kikundi katika Laikipia County mutajua kuna pesa ya NGAF, mutashikiliwa na itawafikia kwa vikundi kila kona ya Laikipia mtakapokuwa. Ihinda-inĩ o rĩu Kamau nĩ okĩrĩire arũme arĩa makoretwo na mũtugo wa kũnyarira airĩtu na atumia arĩa matarĩ na ũhoti wa kĩmbeca, akĩenda arĩa marĩnyitĩkaga magatacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho. Nĩ wega twĩre anake aitũ kana athuri aitũ, especially athuri arĩa mathiaga na bodaboda na arĩa angĩ, mũndũ wothe ũratekĩra advantage, mũirĩtu mũnini tondũ na mbeca, tondũ na ũndũ wa gwĩka, mathiĩ magakoma nao kana makamahe ciana, nĩguo kwendwo macibu na andũ arĩa angĩ othe na thirikari ĩkoera makinya mũndũ wothe ũratekĩra advantage mũirĩtu mũnini. Oho Kamau nĩ orĩtie atumia arĩa magunĩkire na macini cia kũruta mawĩra ngũrani gũciĩhũthĩra na ũmenyereri mũnene nĩgetha mateithie nacio matukũ maingĩ. Andũ acio rĩu ona matuĩka trained, nĩ wega andũ majiunge na ikundi manyitane hamwe tondũ nĩ wega mũno gũteithia gĩkundi. Gĩkundi kĩu no kĩige ngũkũ gĩke maũndũ maingĩ mũno na mbeca icio nĩ cigũteithia atumia acio na mũno ona ũhoro wa njohi nĩ ũgũthira. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Rũmũrũti thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Famĩrĩ ya John Thuo wa Macharia kuma itũũra-inĩ rĩa Siranga kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu yugĩte ũtũũro wao ũrĩ ũgwati-inĩ thutha wa mbatoni ya nyanake kũhithũkĩra mũciĩ wao rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ mũciĩ ũyũ kũhithũkĩrwo nĩ nyanake ici, kũrĩa rita rĩa mbere ciatabanirie ũmomori wa nyũmba ciothe iria ciakĩtwo mũciĩ-inĩ ũyũ o hamwe na gũthũkangia indo ingĩ iria hathara yacio ithabu rĩtarĩ rĩrarĩkĩrĩra.
Patoni ya nyanake nĩ ihithũkĩirie rĩngĩ mũciĩ wa John Thuo wa Macharia, mũthuri ũkũrũ wa mĩaka 49 kuma itũra rĩa Silanga kaunti-inĩ ya Nyandarua. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ mũciĩ ũyũ kũhithũkĩrwo nĩ nyanake ici, rĩu bamĩrĩ ya Thuo ĩkiuga rĩu ĩraikara ĩna wagagu. Rita rĩa kerĩ, na hĩndĩ ĩrĩa mokire mekugĩte moka kũmomora kanyũmba ndĩrakĩte ga kwĩgitagia mbura, na megũkĩte ta andũ 5, na rĩu o ũrĩa wokĩte na batoni ĩyo hĩndĩ wengĩ nowe ũcokire oka mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩu nĩ hotire kũhũrĩra borithi thimũ na moka, na rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũgirĩrĩirie makĩruta wĩra ũcio mekwĩharĩirie kũruta. Marataima rĩrĩa andũ mena kũu mũgũnda-inĩ magoka mũciĩ ũyũ gũtinda makĩũrũra. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ona no mũnyaka ngũkoretwo haha, maingĩra nĩ hotire gwĩtana na andũ itũra nĩ mokire gũtũteithia. Bamĩrĩ ya Thuo ĩtũrĩte mũgũnda-inĩ ũyũ kuma mwaka-inĩ wa 1971 ĩkiuga njĩra ciothe cia kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ nĩ mahingĩtie. Kwĩ my brother upasĩte, kwĩ my sister upasĩte, na mami nake nĩ apasire, na tũtũrĩte gĩikaro gĩkĩ na mahurũkĩtio harĩa, kaburi ciao ci harĩa, no gũtirĩ mũndũ ũrĩ wauma na njĩra gũka kuga atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wao, tũtikũmathika. Koguo nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, twarĩ na right ya gũthika mami gũkũ, my brother gũkũ na my sister gũkũ. Aikari a itũra rĩrĩ rĩa Silanga marakoretwo manyitana na gwakĩra bamĩrĩ ĩno ya Thuo nyũmba ĩngĩ thutha wa nyanake ici gũtharia nyũmba ciake ciothe. Andũ acio hĩndĩ ya matuĩkire a gũka thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, gĩko kĩrĩa matigire meka tũtiakenire, nĩ tondũ ona matiokire mena kĩhoto gĩa kũruta wĩra ũrĩa marutire wa kũmomora. Ona rĩu ũguo magũkĩte marĩ 5, magũkĩte na nĩ makũragia anga nĩ twakire mũciĩ ũngĩ na tũkĩiriga na tũgĩakĩra ng'ombe kũrĩa matigire matharia. Aikari itũra-inĩ rĩrĩ o hamwe na ateteri ihoto cia mũndũ makoretwo makĩhoya thirikari kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra bamĩrĩ ĩno nĩyona kĩhoto kĩao. Ni makosa sana watu kuingiliwa kiholela holela. Miaka 53 sio miaka 5, hiyo ni miaka mingi sana. Kama kulikuwa na shida yote wangekuja bereni, sio kuja tu kuondoa watu hovyo hovyo. Kwa hivyo I condemn vibaya sana, na hii kitendo kisirudiwe tena. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Haya, riboti iyo nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Tũkĩrĩ na maingĩ marĩa tũragĩthiĩ na mbere na gũgũthagathagĩra thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a, tumana wagaki wa Muthoni, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Gĩa na hwaĩ-inĩ mũhoreru. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.